Kĩanjĩrĩria mũtongoria wa kĩama gĩa TSP mũmbunge Mwangi Kiunjuri nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nginya ĩhande wega, akĩũria mũingĩ kũhe thirikari ĩno ihinda rĩa kũrũnga maũndũ. Akĩaria arĩ mwena wa Nanyuki, Kiunjuri nĩorĩtie atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza manyitane ihinda-inĩ rĩrĩ marang'ethanĩra na makũmbĩ ma ũteti kuma mwena wa Azimio nĩguo mahote kũmetiria. Orĩtie atongoria kũhe president na mũnini wake mweke wa gũtungatĩra bũrũri. Tũkũnyitĩra mũnene wa bũrũri nginya tũcokie rũĩ mũkaro. Kahinda-inĩ gaka twĩ nako rĩ, nĩ kahinda ga kwĩgitĩra kuma kũrĩ thũ citũ, ti kahinda ga kũrana ithuĩ ta nyũmba. Na kwĩragwo nyũmba na riga itiĩkaga atĩa? Itiumanagwo. Thirikari ya Ruto rĩ, nĩ thirikari itũ andũ a Mount Kenya region na andũ a bũrũri ũngĩ wothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twethire thirikari. Thirikari ya Ruto nĩ ĩndĩ ĩrakuruma. Na thirikari ya Ruto yarĩkia gũkuruma no ĩrĩka atĩa? No ĩrũkĩre ĩthiĩ na kĩ? Ĩthiĩ na magũrũ mayo. Mwana aikaraga ta mĩeri 9, agaikara mwaka na kĩndũ, atarĩ aria, atarĩ athiĩ na magũrũ make, no kĩa mũico atuĩkaga mũndũ mũgi. Mwana ũcio nĩwe ũcokaga agetwo ithe wa mwana, agetwo guka wa mwana, agetwo wagui. Kana to mwana ũcio? Hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩo tũkũnyitĩra thirikari ĩrĩkũ?